Excellency Governor anapokuja. Atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Naikuru ni amwe ya aria mareyumiritie kunyitanira na muingi o hamwe na athuri a Gikuyu kumagaria Kariuki wa Gatari. Athuri thai, kiama thai, rurire thai. Wa Gatari arari gikiro-ini kia muthamaki kiama-ini kiama, uguo nukuga ni aratabanagia magongona ma Gikuyu na mutumia wake no nginya angiracokirie mathaga make kuri kiama. Nie ndi muthamaki Dominic Ng'era Neu ni ndamukira mathaga maya kuma kuri mutumia wa muthamaki Kariuki wa Gatari. Bururi wa Gikuyu nduri wathwo ni kingi na kwoguo mathaga ma uthamaki matitiganagirwo. Mwanake wa guku angigatuika muthamaki ri ni guthukuma agathukuma uthamaki wake ni kuumatha kaumatha ndutiganagirwo na nikio ona angikienda gutuika muthamaki ndakuhutia muthigi wa ithe tondu nake ithe ndaheirwo ni ithe aguthukuma wake. Athuri a kiama thai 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 ya Ngai thai Thai, thai ya Ngai thai. thai thai ya Ngai witu thai Thai, thai ya Ngai thai. Iri ta njira ya guthie na mbere kurirukia utongoria nyumba-ini ya Mutigaire, andu a nyumba yake ni maramukirire njung'wa iri araikaragira ta muthuri wa kiama. Atongoria aria marekinyitie igongona-ini riri ni maragathiririe wira uria wa Gatari ararutaga ta muthuri Mugikuyu na marahinyiriria bata wa Kenya gwikirira uhoro wigie unduire. Ni nzuri sana tukiwa sisi tunarudia ile kitamaduni chetu. A lot of us have left our cultures. A lot of us do not put emphasis in our cultures. Hata Wakalenjins wengi wameanza kupotea barabara. Ingawa kwa maneno ya kutairisha na nini bado wanafuata. Lakini yale mengi, yale ya muhimu sana wameacha. Turudi kama vile hao wazee wanajaribu kufundisha vijana. Kwamba mnajua watoto wengi sasa wamezaliwa mjini na matao na mengine, na watoto wakizaliwa wanaenda shule, wanafunzwa na walimu, na mtoto anafika miaka 10 ama 20 na hata hajui lugha yake ya mama. They don't know their mother's tongue. Na akienda kumuona nyanya yake, anaenda huko anaongea Kisungu ama Kiswahili, na shosho yake hajui hiyo lugha. Hiyo watu wataonana. Mkisikia ni muthamaki si mchezo. Kweli ni muthamaki wa ruriri. Githe tiguo. Na nie tondra ikarita hakuhe nake muno ni arahea akirira. Nie ni ndironaga miario yake naki taitu iyo ni taitu irari yake biu. Athuri aya a kiama nao ni marutite ritana kuri atumia ria gwikirira uhoro wa gutara ciana cia airitu niguo gutigirira ni kwagia na ruriri rukinyaniru. Mutigaire muthamaki Kariuki wa Gatari ni aririkanaga ta umwe wa athuri aria matabanire igongona ria gutua President Uhuru wa Kenyatta muthuri Mugikuyu. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.